diaspora, good morning. Kumani leo ginyarele sire hadava mugwaja. Tafarana ne ago shajamoka. Nani ejetagwo baby top. Inchangoro kukwa Master Julius. Nyambegera mugaka aka okunyamu nyamu. Uchawi nimeanza kuona ni real. Wale uchawi ni real. Si mutawa kizangira. How are you, my sister? I'm very well. I'm very good. Mimi nimeamka mzuri. Ati rwimbo ruinetwo no. Ruinetwo ni bebe tagwo Emmanueli, yune Mwangi na kanderetwo maguta. Wai wale baro urarauga. Rwena maguta. Niko tharo tutharitwo kiini. Ne tutharitwo kuria moko-ini ma daimono. Magekuo. Tugekora twi muoyo. Ocia kirwe Jehova ora tuguturira. Na tugacokeria Ngai ngatho. Kwanza we mundurume. Wanukira tondu rwa rume kaingi tukira kuma thaa 9. Nĩ mathĩna. Ndikae ko mundu okiragio niki. Na stress. Kaigua mwĩrĩ waku wothe. Maundu mothe. Ni marogamio na Joshua rogamirie riwa. Ukamenya we sawa. Wewe ukiroge hapa. Joshua ndio ko na igoro. Ukamenya we sawa. Ocio nĩ guotonga. Munene. Maũndũ maya mangĩ marũmĩrĩre. Ona mutumia negena atia. Ukamenya ni. Utonga ndĩra matinga. Sawa. Tinda hau ũgĩkũga. Ũgĩthamba. Ukamenya ni Jehova ũtongoria hete. Oiga no Emmanuel. Ati ni ũnjoete moko na igũrũ. Gambararia. Rĩtwa rĩaku. Nĩakue. Jehova we Mũrungu. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Ũgacokia ngatho. Ũgũtuĩke guo. Amina. Nĩ ũraire wega. Aya, ũkĩroka. Rĩu gũkũ Nairobi ũikaraga kũ tondũ ndigwĩciria nĩ ũthire Nyamira. Ĩyo wa mbere ndigũkwĩra tondũ hau nĩho rĩu andũ mambagĩrĩria gwethwo. Na kũrogwo. Rĩu reke gĩkwĩre. Andũ a rũgũrũ matiko nĩ he kanyama matigagia tondũ twĩna gathĩna. Kumbe kameme nĩ iguagwo nginya Gĩthii. Aya ndĩragĩkwĩrire kũrĩ andũ aitũ mũno kũu by the way for sure. Rĩu ĩtĩkie kana ũrege. Marokire maihũrĩte Probox. Atĩa. Andũ ũmwe 14. Atĩa. Me nyũmba. Ai. Nĩ tũrakũiguire. Rĩu nginya mama we. Anyacuguta. Haya. Eko. Haya. Ndore waracia na ngai nĩ akuonekanĩire. Oira tu. Ona nĩ ngĩrĩtwo na niĩ nĩ gũthiĩ kũgeithia wa Kĩrusu tũrorera tũrĩthondekaga njohi mũrĩmo. We ũkĩte kĩbiacara. Redio ĩyo nĩ ya thamaki. Ĩyo ũiguakanĩte. Ona no wetia gũtwĩra. Tũcirĩte nao nginya ũtukũ. Atĩa. Ameranie rĩ. O nĩ kũmũteithia ndamũteithirie. O mwana wanyu rĩ. Nyacuguta. Apere nĩ hathara ndeheririe kwanyu. Tũburi tũrĩa mũngĩanjire kwanyu rĩ. Nĩ mũgũnda itũ tũkũrĩaria. Wagũtigithie. Acha ũraria ũguo nĩkĩ. Mwana witũ wanangĩte ũguo. Ciana mũgwanja. Amera atĩrĩ. Mũtioe. Nĩkĩ. Mũtioe mwana wanyu. No meni ona nikumateithia na mateithia. Akere guo. Yes. Usipatiwe stress na mtu. Niendelee okuo mwana witu. Niende mwega. Nĩ ndagĩkena nĩ gũgĩkuona. Ona ni ndakena. Tũkĩringaringe. Ona gũtuĩka kwĩna ũhoro. Kwĩna ũhoro. Haya kwĩna ũhoro. Rĩu andũ matirĩ maramenya nĩ kĩĩ kĩratũma. Gavana ahagũrwo. Wa Meru. Haya ndĩraigua kũu kwĩna ũhoro. Kwĩna ũhoro mwega wa mũbira ira. Niĩ ndĩroreire mũbira. Kwanza mũbira. Twambe tũmahe mbeca kana ngũhe ũhoro wa Meru. Rĩu tũkwamba tũthi kahora ũguo nyambe ndĩmere niĩ mũbira nĩ ndĩreroreire. Na ndirarĩ na timu. Niki? Ndĩreroreire ũguo. Timu ya Afrika rĩ, nĩ ĩraingatire timu ya Arabu. Timu ya Afrika nĩ ĩraingatire Arabu. Tondũ makĩhota maugaga nĩ Arabu mahota. Rĩu matirakĩhũrirwo nĩ Afrika. Nĩ marahũrirwo. Matirakĩhũrirwo nĩ Afrika wega. Rĩu marambia kuga ningĩ nao rĩu ningĩ no Afrika. Makũng'orirwo wega. Magũthangagirwo. Maranja maramenyire atĩrĩrĩ. Maranja na Morocco.
he tofauti ya ngima na mucere na riu gugagithii wega koguo ni tugagieterera finals. Yes. Argentina na Faranja na maundu ni marito no magukiagira koguo ni undu woguo ni tukuhena ciringi 20,000 tena akoria ate tena wage kundika ona wage kora tuhoete tugira tugakihenaga nginya nuthu milioni guku kora thaka na mutihare ati eni coka mundu anjira ati uma kuu ungikiuma atia ndakwirire witeria haha ndirugamaga na kiugo kia Ngai ati awa nyumba cia ndorera ni ikamemendwo nie tondu ndi mundu riri nie ndingeikara hakuhi na ndorere citu tutikamemendwo nacio akereguo au thaa ici tungitukumemendwo thaa ici ndi haha gikuyu-ini igue yakwa ndingihutio ngoro wi sawasawa mugaka riu ri Miru kwina thina niki kirathi by the way tondu ndiraiguire anga MCA 67 ni marenda kuhagura mutumia wi kuu kuratuika atiri maragiana kuratuika atiri na niki marorania mutumia uyu ri uthaka uria naguo ri niguo uranyarira ma MCA riu thaa ici turaria nawe ri beauty thaa ici turaria nawe ri Mwangasa ni matiganite na murume. Are you sure? Ngai no ni gutigana kinjaro nigetha mabe masubaisi aya masubaisi ya MCA mataka thaira mware ni kwenda gutigwa aratigwo ndakwira Mwangasa thimu ole korania marorania kumbe andu aya hatiri kindu marorania ni uthaka aya marenda governor kumbe ati uyu murume auraga ngita na aya maria tuheshimiwa riu ni marenda mamuonie no muheshimi wewe mundu wa ngita wewe wa ngita aya na nyari were ungana na group iria ingi cia bendi getha muinage muthiage umurani mutumia tutigire haya tukurerere haya riu ni kigaruruku haya riu Mwangasa guturaria nawe ndarera muthuri Orokira arumero marariria wera ni ukurutwo riu ona atumia aria ma MCA macaguritwo nio macokire kumenya baadaye to marabuata ruhuho maico akumenya matiramenya Mwangasa augire ngumwanika iguru na thi nimo message ira ciothe munyandikire cia wendo kona ramutira yako reraguo iyo ajitikira tu gucokia mucuni no ugutura Meru ndukauma Ngai yesi ni sharati ugutura we yoni kaunti kono sharati na tuaca tuguthie tunyitithanio ni njuri njeke haya ikakwina waganu hia natia mogaka atu wakirumba no urege mundu na mana neguo Wanjiko okirire tene guikia kura shuari haje mwana wene na niko kurerwo thiko ici tukona onanie mutu ni ora ungenagia muno wakirumba gutiri umenyaga waku no ciana tuonaga wana ndathara mata wana ndathara mata igwa wakirumba ni ambia kurega cai wa macani tairia we taithi tutinywa macani tairia ithi tutinywa macani oye mutu enywa munywa soya tutinywa nicotine tutinywaga munywa soya yes ure oro mwega ni ati umo muthi mutumia ni waku muthuri ni waku tigao para lira nyingi ndetwa radio inere ndigana na maundu ma nyacuguta nacio angi totoe kai moyo tu karibu sana tugitwarane au ukora ndora atia rikwi nduraria wega mundu akaigua wega orabu riu hana riri uria tuonaga mucii andu moka tata waku na ni moka tata wa Nairobi riu hana tata wa Nairobi piwa riu uria piwa original no okienyeji riu hana tata ni athambio na tumae tuhio ona gutuka twanungaga ndogo no igwa tumae mundu wathambagia na tuo turaru no twanungaga togo arabu atumia aria mathamba
thambagia andũ rĩ mabundithĩtio mĩtugo ri thikuo nĩ gũtumia wĩke kanuo ndũgathekeithe ageni ati gũthekio akabaitĩrĩria moko no kamba kũhutithia tũnini arabu nĩ gwacagũragwo mũtumia ũmwe kũhoera irio nĩ ũrĩa ũthiaga kanitha mũno ũgetha ta wa Iva mayanti nĩ mũhoi mũno mũhoi thĩinĩ nĩ agwetaga ngari iria ciakĩtwo na moko ma andũ tondũ rĩu ũkũgweta indo ta brother yake tondũ nĩ amũheaga lift bas wanaigua mũndũ anagweta andũ aya moka na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ nĩguo mwathani awa mũrungu cothereria rĩu maũndũ ma gĩthemba ta mararanĩria hakwa cothereria ngũkũ ĩno ĩthĩnjirwo yauma muoyo nĩ ũndũ wa ageni arabu nĩ yathi ta arainaina ratwara atĩ mahoyo ena karoho mahoya mega ti kũhoya atĩ furati abacothereria ngũkũ ĩyo nĩ ĩthĩnjirwo na moko ma Kĩmani nĩ atũgiĩte mũno itũra rĩrĩ na gũtirĩ ona kĩndũ kĩora ona ini twakora ciothe ciĩho nĩ tũrona nĩ ahonokete ona no ũrathiĩ na mbere ũkĩmũtugaga icio nĩ irio irahoerwo no maraine nĩ wamenya nginya andũ mahĩtanĩtie ĩni ũkamenya he mũndũ woka no kũrĩ andũ mokaga nĩ tondũ ageni nĩ moka ũroherwo nĩ mami witũ cothereria Joyful ndatũraga gũkũ mwathani na nĩ mwana Joyful ũriũki Thank you so much gathe wa Njeri rwĩmbo rwĩtagwo atĩ niĩ maica nĩ makwa mũgaka ndio ngũikara ũrĩa ngwe na alongside kwanja we wende gũthaka ũrathaka no rĩu rĩ gwĩciria mũndũ gathe nĩ gathe wa Njeri nĩ arakarĩte mũno nĩ kũrĩ andũ mokaga mũndũ wrong side na gũtindanĩra na maica ma mũndũ ũrĩire kĩ wĩhumbaga atĩa ũraire kũ na ndũĩ wabundithĩtio atĩ nĩ arimũ aku ũrĩire kĩ aciari aku matirakũria wĩkĩrire kĩ ũyũ ona wamuona nĩ ta ngacibũ kwanza rũmbo rũrũ kinyĩre kĩhenjo nĩguo tondũ akwĩraga atĩa na maica makwa kakwendaga atĩ ũrĩa nyendete Friday special dedication to that old man called Kehejo. No, igua no arakara maica rĩ. Makwa. Wachana ule mtu. Wewe sasa tumetoka tena yethi. Omonya bibi. Ya omonya bibi. Monto bosa. Zaidi toka weta omonya bibi. Kana rikorokoro. Rikorokoro. Thank you muno gũkũrĩ gwa kameme tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na tũrĩ ahonoku niĩ njĩtagwo Baby Tom kwaya master Julius Nyambĩgĩra mũgaka aka ũkunyamunyamu na muso yes tũgĩthiĩte wega tũthiĩte wega ĩni na ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na njorua ya kothi kwanza ũmũthĩ nĩ ya rũraya nĩguo yes diaspora ũmũthĩ tũtirĩ na mũthako Kai, no inyuĩ mũtithakaga. Tũtirĩ na ithako gũkũ. Tũgĩthiaga na mbere rĩ. Wega ngwĩre bũrũri no ũrakũra. Mũno. Tondũ andũ nĩ marakĩona nĩ ũrakũra. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho bũrũri ũyũ witũ wa Kenya itiguo rauga. Nĩguo ndĩraria ũhoro wa bũrũri ũyũ witũ. Yes. Na tũtikauma. Na ithuĩ tuonaga na ageni ũguo rauga mathiaga na magoka. Yes. Tondũ gũkũ nĩkuo mũciĩ. East West home is the best. That is it. Ithuĩ tuona we worũria na wetha kĩrĩa ũrethaga Qatar. Ũronire kĩrĩa kĩngũkũnyotora gĩgũkũ. Ũcio no kuo. Yes. Niĩ ma na ndirĩaga ngima. Ndokire micete kũrĩa ngima na terere na managu. Halalalalalalalala. Tũrĩ agĩtwĩra kĩndũ class 4. Mũndũ amenyerere mũno bangi othe anagucia. Nĩ coka mĩaka ta 20 batae ikamu wewe ũkerirĩria ngima ndĩramicĩte ngima ta makana ndĩrarĩa ngima rĩu ngĩkwĩra mũtu wa gĩthĩi ndũtige ngĩkwĩra ũhoro wa bũrũri gũkũra rĩ yes ira ndege ya mbere kuma Nairobi Wilson yes gũthiĩ Kakamega nĩ rahingũrirwo haiya haiya no rĩu nĩ kũrehete thĩna mũno Kuma Wilson gũthiĩ Kakamega for the first time andũ a Kakamega nĩ meka atĩ nĩ magĩa na ndege rĩu ya kwao nĩ kaingĩ andũ marathiaga wenda gũthiĩ rĩu ta Kakamega ũkagera Eldoret kana Kisumu Kisumu ũgacoka thutha ndĩrarĩ rũgendo rũraihu that's so good na haha nĩ gatagatĩ rĩu ona rĩu nĩ marahingũrĩirwo kĩharo no rĩu na ũmenye nginya nĩ gũkũhingũrwo ũmũthĩ Mombatha nginya Dubai wonderful yes
wewe mwe atondo menyaga international ni ndakwe ciaku Local news. Local. Weregera local. Ta elimu tieno. Tondu renda gucenjia ki Ngwenda gwikira rĩera rĩu rĩa 16. Gũkũ nĩ kũrĩ remote ya heho. Ni ona ira ndaingira ndakio ni tabatu-ini gwakorwo. Oh yes, karĩera kega. Karĩera gataragũthiginia. Rĩu rĩ ndege ici dirona igĩthiĩ na mbere mũno cia Kakamega. Nĩkĩ? Nĩ kũgĩte na mararamisi na njĩra nene mũno. Already. Nĩkĩ? Wafula na Wekesa rĩ nimambĩtie mararamisi. Ai bwana. Hii ndege bwana si mbaya, lakini chameni sasa juice tunapewaje? Juice sisi ni watu wa Kachai na hata ile juice tunapewa hata afadhali tukuleko sakramenti inakuwaga mingi. Sasa hata kikombe kakitu katoko bwana, sasa hata irutishi ile pesa mtu amelipa. Na nani ngolirio ira? Na mapya kutengana sisi ndio tusikie at least. But it's only 40 minutes. Ile hata kama nitaka ngapi tumelipa ndege. Sisi tunataka tupatiwe at least tupatiwe. Tupatieko kitu kama thermos. Thermos iko chai pana. Ndio tuone at least papa tumeonjako ndege. Hii maisha kuonjezo tuvitu watu wa Nairobi. Papa. Mbona makanya kabula nisina. Bale na baruhia. Ora da thermosi. Kitu nataka thermos. Kwa sababu ni thermos. Thermos. Kwa sababu angalia tumelipeko sasa kwenda Kakamega kwa sababu Msamaria yenyewe tukikalia tulikuwa na parking. Unalipishwa kama 1,000 ama 1,200. Ukienda na basi. Ukienda na basi. Na usuri ya Msamaria. Mkifika kama Kikope. Ai, msikia harufu ya nyama. Mtoko mnashukako. Mnaambiwa wanaume waende upande wa left, mama waende upande wa right. Mnaendako mnachisaitia. Lakini sasa haka kitu kwanza mnaongelezwa kirusungu. Mnaambiwa in case mnaanguka kwa machi. Sasa tunashangaa Kakamega machi inatoka wapi? Unajua watu kuna mahali ya watu endesi vizuri. Papa, tutaongea na Weta. Aleta mswada parliament mtu wetu. Weta. Unajua ni mtu omwami. Tumwambieko hatuchafurahi yaka yenye serikali wachunguze hii maneno yetu kusema ukweli. Sisi tukiingieko hii tikateke kuna ukarichana kamepata tunguo uwezi angalia na mama yako tunguo tufupi. Karibu waka kama ule mtoni wa Kameme. Lakini sasa kitoko unajua umezoea winja. Msichana kuvaa kamisi. Na tobivi. Na Willy Broda. Watara watuambie tuombe. Wanaanza kututisa. In case ukianguka uvae mask. In case sasa tunasanga yako Kakamega bahari iko wapi? Kamera kwa.